Akenya arĩa marĩ na matanya ma gũkomba mbeca cia gwĩkũria gĩbiacara rĩu no mahũmũke amu marĩ na kanya ga kwĩgwatĩra ngombo ici mategũcaithio nĩ marĩhi ma njoherera ma igũrũ marĩa makoretwo makĩrĩhio. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire thutha wa bengi ya Cooperative kwanĩrĩra kũnyihia marĩhi mayo ma njoherera kuma gĩcunjĩ gĩa 16.5 harĩ igana kĩrĩa kĩrarĩhagio hau gabere nginyagia gĩcunjĩ gĩa 14.5 harĩ igana. Ĩno nĩyo bengi ya mbere gũtacũkia ikinya rĩrĩ thutha wa bengi nene ya CBK kũnyihia marĩhi ma njoherera na gĩcunjĩ gĩa kuma 11.25 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 10.75 harĩ igana. Kiumia gĩthiru gavana wa CBK Kamau Thuge nĩoririe bengi cirore werũ marĩhi macio ma njoherera rĩtana rĩrĩa bengi ya Cooperative ĩiyũkĩtie na mĩtũkĩ. Thirikari ĩratanya kwarahũra wonjoria wa bũrũri na njĩra ya kũheana mweke kũrĩ Akenya aingĩ kwĩgwatĩra ngombo makĩria rĩrĩ gũkoretwo na ũritũ mũingĩ wa kĩmũtũrĩre nayo ngarama ya mũtũrĩre ĩkambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. Gideon Muriũki ĩgiĩ itua rĩrĩ yugĩte atĩ mogarũrũku maya marĩa makwambĩrĩria orĩo nĩ makũrurumũra werũ ũtungata wa ũheani wa ngombo bengi ingĩ cigĩtanywo kũrũmĩrĩra nginyo-inĩ oro icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.